Thengia ya kaunti ya Nyandarua gukorwo yuikaine na urimi, thina wa andu aingi kugomerwo ni thina wa kwaga mirire miega uroneka ugithie na mbere na kuongerereka. CC wa ũgima wa mwĩrĩ arauga thina ũyũ uroneka ukigumira ciana nyinyi, nyingi ciacio citirakũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kwaga irio cikinyanĩirie ikĩro. Ndĩrenda kuona mbaũ na muno haha ngora mwĩrĩ wa twana twitũ, tondu twana twitũ turoneka ni turahoma, kuhoma ni kwetwo na githungu stunting, kana kaga gukura wega kakuraiha, tungi tugatunihia njuĩrĩ ni mwĩrĩ uhoro wa kwa ciako. Riu noko twina irio nyingi mĩciĩ mĩingĩ na irio cia kuigana, na nĩ kũrĩ mĩciĩ itakĩrĩ na no irakĩrorwo, no nacio mena irio cia kuigana nyingĩ. Mĩthemba ya irio tutirona mũkĩhe ciana ũrĩa kwagĩrĩire, ĩrĩa nĩ ĩtagwo balanced diet. Hakorwo hena starch, hakorwo hena protein, hakorwo hena vitamin. Arigitani ni mahinyĩrĩirie aikari a Nyandarua kwaga kwendia irio ciao cia mĩgũnda ciothe na oho kũheaga ciana ciao iria kaingĩ. Mboco igathimirwo, iria kuroneka ni kwenda twendagia muno handu hatwe ciana, ukahe ciana wacoka ũkendia, nĩguo tũrauga. He ciana iria, kama iria wambe he ciana ucoke wendie rĩa tigara. Matumbĩ atumia aitũ tiga kwendia mothe ati wendie matumbĩ kwa cukari ũkĩrĩ na cama, no tia kũrekana gatunihie njuĩrĩ, ukamba ũkahe kana itumbĩ rĩu rĩngĩ ũkendia. Rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rwanjĩtie mĩhang'o ya gũthomithia arĩmi njĩra itiganĩte cia ũrĩmi nĩguo gũkinyanĩria mĩrĩre mĩega. Ica ikuhĩ, kanjũ ya kũramata wĩingĩ wa andũ bũrũri-inĩ NCPD nĩ ĩrĩga kuga kũrĩ na wongerereku wa mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio gĩcigo-inĩ gĩkĩ. In our Nyandarua County, one of our biggest burden, our risk burden is the non-communicable diseases. Non-communicable diseases are diseases, for example, that include things like diabetes, hypertension, issues to do with cancer. We have the reproductive health cancer, prostate cancer, and cervical cancer. Mũtabania wa NCPD gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri Irene Kitur augĩte ũnyui wa njohi, ũhũthĩri wa thigara oro hamwe na kwaga kũrĩa wega nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma thĩna ũyũ wĩhĩrĩrie. Augĩte mĩrimũ ta ya cancer, cukari na kũhaica thakame kaingĩ icũngagĩrĩrio nĩ mĩrĩre ĩtakinyanĩirie. And some of the issues that surround NCDs are issues to do with the use of alcohol consumption and tobacco consumption, and also the eating habits. So we really need to see how we can improve on the nutrition in our county. Try to balance. We avoid having too many carbohydrates that will reduce the risk burden of NCDs. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.